citu ni tondu wa undu urafatara nie nawe tukorwo turiho turugame na family imwe ikiri na uhoro wa ndwari ya mwana wao na koguo ni tugukorwo tukiigua uhoro makiria dagika itakiri kuraya koguo ngakuhoya na gitio muno uikarania na nie mitambo-ini muthenya wa umuthi ningi undeithiriria gukorwo ngicia ugicia link ino kuri andu aingi o uria kwahoteka na nigetha tutuike a kwigwatira kirathimo muthenya wa umuthi tondu uria mukiuwi muteithia wa muthini ni kugwatia agwatagia Ngai witu gwatio koguo twarikia gwika uguo no turigaira kirathimo na nikio ndiragigwita unyitanire hamwe nani muthenya wa umuthi tutuike a kugwatia Ngai witu gwatio nikwenda kunyita mugeni wakwa a ugeni thiini wa studio citu mathaa-ini maya uhoro waku temuru karibu sana Asanti. Nitukenete mwone gukorwo turi hamwe nawe na makiria gukorwo tukigwatanira hamwe nawe ugituhe ruga no ututwarithie wega kahora tumenye kiria kia muno ya fata muno gitumite ugikorwo na ithuĩ guku muthenya wa umuthi. Nikwenda urore kamerere yaku utugeithie na ugitwire umite ku na ningi ututamburukirie uhoro makiria wa gitumi giaku gukorwo ukiri na ithuĩ guku muthenya wa umuthi. Ni wega Jacqueline. Marito makwa ni Jacinta Wairimu munene nyumite Kirinyaga Kutus gitumi kinene gia guka guku ni ngoretwo na kana etagwa Erija munene mamu wake amugeire agikorwo na mathina ma mwiri agikorwo na mathina ma mwiri agipass kana gagitigwo moko-ini ma mamu ni susu wa mwana ni mukuru nake ni undu wa kuvinyiririka mwana ni abataraga iria ria nan soso wa mwana ndari oi maundu ta macio ni aigire stress nginya agikinya bandu akirwara pressure ni ndoire kana kau ge kanini ngiikara nako ngiethaga kuria nguruta iria ria nan andu mawendi mwega makandeithiriria kana ge kanini muno mamu wako akinya bandu apasi andigira kana kau ni ndathire na mbere kwetha uteithio kwi andu mawendi mwega na kana kau ni gakoretwo gagikura nigakurite na mathina magagakura na mirimu mingi ndimutume nginya kijambe kana gakaburo mbica tondu nikariraga muno gakienda kumenyeka thina ni ndui nginya riu mwana ucio onekire thina ukioneka ni thina wa ngoro. Wow. Karibu muno guku gwitu Jacinta na ni wega ni tondu wa introduction iyo watu negera muthenya wa umuthi na no nyende tutucoke thutha hanini nigetha tuke uguo tutaukitwo muno makiria rugano rou koguo watwira mwana uyu ti waku asa mwana uyu ti wakwa ni wa my sister uria ari anyumite thutha no ni apasire ndari muhiku akagiire agikara banini agipass ahurukire mwana ucio ari na miaka ta igana uguo ahurukire mwana ena mieri 5 gaciarito ge kanini gatiari gakinyubio kari na kiro 1.3 na nyina wao agipasi gatiari gakinyite kiro 2 kari 1.8 kari kanini okay na ruda ici mwana ucio na miaka igana thaicio mwana thaici mwana ni arakinyiria miaka 5 koguo mwana aciarito atwira mwana ucio na thina wa ngoro mwana ucio na thina aciarito ena thina ucio wa ngoro kana ni gucoka wacokire guka mwana ucio agikura kana mwamenyeire hati mwana ucio ari na thina twamenyeire mwana ucio ndaciarito ena thina uthu ni ariraga muno na nikio ageragia kuguro mbica ya kiongo onekane thina ni ndwi no thina ucio ni wamenyekire gwi 2020 nero mwe thina ucio wamenyekire ni wa ngoro 2020 ni mwaka uyu urathirire mwaka uyu urathirire koguo miaka iyo yothe gucoka na thutha mutikoretwo mukimenya ni thina uriku mwana ucio akoretwo naguo asa tutiamenyaga asa koguo aciarwo agithi moko-ini ma cucu wake aciarwo athire moko-ini ma cucu wake cucu wake ni aratangikira mamu akana gaka ni murwaru gaka ni kana ni kariraga fiu gatire na iria kundu nginya kabia esiragia gukabe nginya usuru wa white ngimwira asa ketwethe uteithio kwi andu mawendi mwega kana gakaka koroga kibuthira nan rimwe ngakobaga nginya mbeca makurubu-ini ngakobagithio getha mbote kugura iria ria nan ria mwana uyu. Wow, nie mbere ngwamba gugucokeria ngatho muno Jacinta ni tondu wa wiruteri ucio munene wonanitie iguru ria mwana ucio tondu gukorwo ati ona mwana ucio ti waku na ne utwite itwa ria kurugama na mwana ucio tukera Ngai ni thengio muno ni tondu wa kwirutira na njira nene uguo na ninge ngatho nyinge gwicucu wa mwana
onake ndito igwitemiriria anyitete kugo mwiroreri ni joy no arekia kumenya gitumi kinene kira gitumite Jesinta akoro hamwe na ithe muthenya wa umuthi ni ndwari ya mwana wina miaka 5 na ningi agakorwo akiri na thina wa ngoro na kogo no nyende Jesinta ututaririe hanini uguo tunyiti atiriri kuma mwamenya thina ucio mwaka wa 2020 na niguo mwaka uyu urathirire ni makinya mariku moete ni kuna kumuthiete kugoria gwetha uria muguteithika kibesha na tukinyete ha mwana amenyeka ena thina mwana tamenyekete thina fio ni twathiete thibitari-ini wa kirugoya ikirinyaga twathie akiburwo mbica ya kithuri tugitumwa teneri embu ni twathire na tukiro ni akuburwo mbica ya eko magitwira matiburaga ciana vindi no mwana ari mugote ndionaga ta tungikinya tugitumwa kinyata kana kari karwaru piu piu nginya kuveva kari na thina kari mone kuhuhia e avere magone nginya kuhuhia no ngoro tu yatengeraga tugikinya kinyata ni twagire mundu wa wendi mwega uria atutwarire kwi ndagitari etagwa Dr. Naomi Gashara tondu mwana uyu ari mugote kiogu ni ambire gutangikira mwana uyu thutha wa kumugura mbisa kwi ndawa ambire kumubeba uba wanywe ira ya muteithiriria mwana ucio arekia guthuguma ngoro yake agithuguma muno no ni twiritwe ngoro yake igiuka ukawega no kiona mwana uyu ni agimuka kuma bau ne twandikeiro ndawa tuthiitu oku kinyata ni Dr. Naomi Gachara tukithie tukigura ndawa icio ndawa iria akoretwa akinywa no ni ndorithie ndagitari ndawa ici egucinywa ibinda rigana atia ngirwa egucinywa miaka yake yothe ngiuria kathina uyu wi uriku ngirwa thina uyu mwena wake wa left wina mai mwena wa left wa ngoro wina mai kwi mikibetara bota kubura thakame wega no kungiga kuboteka ati ngoro iyo ni gutuika ya kuneneva ni akabatara operation na ni ngirwa tugikinuka na mwana tukithie tukigura ndawa ngiteithiriria tukigura ndawa iria akoretwo akinywa nginyo muthi uyu hindi okwarita riuguo ni mwaka wari mweri wa mugwanja mweri wa mugwanja 2011 okay aha kuma hau mwana akoretwo akibuthira ndawa ici ni kugura nguraga ikoragwo ndawa cia kugura ngagura ndawa no akoretwo na mathina maingi muno tondu ndejo ndawa isite cia kubonia mwana no ni cia gutuma ati thina ucio utikeyongerere mwana wa raiti utikabutio ni akoretwo akibuthira ndawa ni cia mbindi mithembe na iria akoretwo akibuthira o muthenya o muthenya ni athiite na mbere na kubuthira ndawa icio ona akibuthiraga ni akoretwo na tumathina ukona ni twarwara ni arwara ni agarimwe oxygen ni aturagwo ni nda muno ni ariraga muno undu ariraga ginya ona ni agatuma ndire atwe guturo ni nda ni muri aga mwana akarira piyo kaingi tuturaga twa admitetwe tandu twaumire wodi sande tuikaikaraga banini tu mwana akarwara tugakoma kiruguya ona ni matumenyire kiruguya no kama twiraga riu inyuwiri mugateithika atia riu ni ndonire mwana ndarateithika ona akinywaga ndawa tukioya makinya tugicoka kinyata ringi twacoka kinyata ndagitari Dr. Naomi Gachara ni amuhurire second echo na muhura second echo agitwira ngoro ino ni nene na ta uria atwirite ati ngoro ingi kaneneva ni agabatara operation tukirwo ni ekubatara operation o iria iteikirwa kuu no ikirwe nja ya Kenya no ikirwe India okay kuguo riboti iyo muraheirwo ica ikuhi kana turaheirwo ica ikuhi ona ndina iratathi riu ndina iratathi riu tariki 22 wa mugwanja okay koguo ona ndawa iria mwaheo itiarutire wira ndawa icio itiarutire wira ni twerirwo ni ikumuteithiriria guikaikara matuko no tukirwa mwana egutwarwo India na tukirwo twarega kwibika gutwara mwana India mwana uyu ni egukua
nidoririe operation yero mwana angia gutwarwa ri no a survive ngirwa ndangi survive aga gutwarwa ona nirio egukwa narua mieri itandatu mwana ndangikiria na kuma batwathiete ni mweri ni wa ni twathiete tariki 22 mweri wa mugwanja kiongwa matuko matigarite manini na ura matuko matigarite manini mwana ni arathie na mbere kubinyiririka taru ni gukoma komete araraga agisaya agiturwa akirira ni ba kwandi komaga anjira ndemubuve ndemukuwe ni akoretwa na ruo rwingi muno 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 nginyangi igwa ngibinyiririka ni ndwari ino ya mwana uyu wa tugutea ngai maundu ini mothe ni tondu gutikiri no ndu wikikaga hatakiri na gitumi na ningi twakiririkani ati gutire undu ungigukorwo tangihota gwitiria na nii ni ndiretikia kugerera tabarira ino ya muthenya wa umuthi ngai ni akuhutia andu ake Jacinta na ni tugutuika akurugama na inywe na makiria mwana ucio na nigetha atuike wa kugia na uteithio tondu ni njoi mwiroreri wakwa na muthikiriria wakwa ni uratuigwa ni uraigua ikayari ya Jacinta otugithiaga na mbere undu uria wothe ungihota kurugama naguo kana kuguteithiriria family ino nigetha ituike ya kwetha urigiti wa mwana uyu ni tukuhoya wiki oguo na ngai witu niwe gutuika wa gukurathima riu no nyende kumenya atiriri Jacinta ndira turaririe nawe ni uranjirire hari ikinya mwete ria kugeria gwetha mbeca cia kuona uria mungithie India hihi no ututaririe kani harambi mwekire na muonete mbia cigana na hihi ni kina kigigitigarite Ireu ngisoka thutha banini Kenyatta nitwerirwe tukubatara milioni igiri nitwoire ikinya riu tukiona twite andu mawendi mwega arata atongoria twike harambe harambiria twamikire shua nitweta andu mothe na vamwe na kwendia kira giothe twari nakio inguku imburi tukiendia na tugika harambe harambiria yakinyirie ngiri magana mugwanja Zuzo sio mwana ni osokire akiadimitwa kirugwea akabataraga bisa besa isio no sio koreto ikibuzika no sio koreto mukihuthira no sio koreto ikibuzika ikibuzika nginya ngona riuta last week part 1 ndo ile ikinya ria kuthie Karen hospital getha nyonekana ni aguteithika makeria gukira Kenyatta ni ndathire ngikora Dr. Irene ona nditamoe ona nditoi Karen ni nako ndu mwana uyu ari na ruo muno na ni ndonaga mwana uyu riu bagu akinyetie ndionaga te gutobora makiria no ngevokaga ongai ngaririkanagia ngai tirikana mwathani kana gaka kari kanini gatigiro ni nyina na ndakona ni ndirikanaga nyina wako ngagia kieba muno muno ni ndathire Karen hospital ngithie ngitareria makirora mwana Zuza wa kurora mwana ni majerire Jacinta mwana uyu ndangithondekero Kenya ndangithondekero Karen kana Kenyatta no athire India na ugerie tondu bau riu akinyete ni emergency mweri utikathire mutathiete India riu kuma bau ni ngoreto na kieba kingi muno ngariwo mbeca icio ni cione ni ira cionekire no cio mwana arabuthira no cio ndwari cioka cia mwana uyu turabuthira no cio irabuthika ni ndero mweri utikathire gwika atia riu nikio ndiraboya andu mawendi mwega tu mandeithiririe tu mandeithiririe kana gaka karigitwe kabone ndikonage gekagima na ngai wa moyo ni kumurathima amen amen nyoni ta mukire na mwana ucio ni tukire nake kogo ari oguku guku kogo gukuhoya tu mwiroreri na ningi muthikiria witu tuhe ndagika nini tucoke tucoke tucokererie na nigetha tukikorwo tukiona mwana ora turari uhoro wake na hii tugethie na mbere na kumenya uhoro makiria ndukae guthie kuraihu ni tugukwo tugicoka mitamboini thutha wa ndagika itakiri kuraya mwiroreri na muthikiria witu ni twakunyita ugeni ororenge no tore ora kiona thini wa studio citu riu tukiri na mwana ora tukwaragia uhoro wake na akiri haha etagwo Elijah na no tugothie na mbere na kwimumenya muno makiria na ningi tukiri na cucu wa mwana na akiri haha hamwe na ithue koguo no nyende cucu utugeithie na ningi ugitwira uria ungienda gugitwira iguru ria mwana uyu nie ni ngumukeithia muriega turiega muno nie ndi cucu wa mwana njitagwa Beatrice wange si wa munene na kana gaka ndatigeirwo ko ni Mangireti wanyika ni wanyika kena mieri itano kana gaka ngigiana nako muno
ngicoka rĩu ndaremwa nĩ kũbuyo ndagwatwo nĩ mũrimũ wa kũremwa nĩ gwĩciria wega ngĩra tatawe oya kana gakaikare nako tondũ nĩwe ũrĩhotaga gũkathondekera ndawa na kũrĩa gekũthiĩ nĩwe ũrĩmenyaga tondũ kũrĩ ũndũ ndĩthiĩ ngĩrwo ndukanĩrwe nĩmwe nĩũragia nderwa atĩ ona ndiramenya rĩu ningaboya mũndũ wa wendi mwega angĩteithia kana gaka gatuĩke gakwagĩrĩra ona gĩkeno gĩakwa nakĩo no kĩigane ona mũrimũ ũcio ndĩnaguo no ũthire nĩũndũ wa gĩkeno kĩu cũcũrũ twende kũmenya kuma rĩrĩa watigĩirwo kana gaka mũikaranirie nako ihinda rĩigana atĩa kana gaka ndatigĩrwo ko kena mĩeri ĩtano ĩ nĩ ndĩaikaranirie nako ngĩikara nako kĩndũ mĩeri igana kĩndũ mwaka ũmwe mĩaka ĩrĩ mwaka wa gũkinya wa gatatũ rĩ ũyũĩ kana gakĩambia kũbinyĩrĩrĩka nĩ mwĩrĩ ngĩra tata wa atĩrĩ nĩ tondũ rĩu ona ndathiĩ thibitarĩ ndĩrathimwa ngerwa ndĩ mũrwaru ndĩna pureca na nĩ mangoragwo nayo rĩu we ũthiĩ na kana gaka na mbere nĩgetha ona gatitwarwo thibitarĩ kũu kuothe ũriba gagĩtwarwa nĩwe ũgatwaraga tondũ nĩ ona ndĩngĩbota kũthiĩ kũndũ ta kũu ona ndĩngĩmenya nĩ nako rĩu ningĩ ngĩmwĩra nĩikare nako nĩgetha rĩu mũndũ wa wendi mwega angĩtĩkĩra gũtũteithĩria kana akabore nĩguo gĩkeno gĩakwa kĩngĩkorwo gĩ kĩega na no kũmba ona mũrimũ ũcio ndĩtagu no ũthire na ngai nĩ ekũringa kĩa na ngai no ekũringa kĩa tondũ ahũthagĩra andũ ake na nĩ njũĩ nĩ andũ aingĩ mũno mũno maramũthikĩrĩria na maramwĩrorera gũkũ na ningĩ nja ya bũrũri ũyũ na nĩ tũretĩkia atĩ ngai no nginya angĩhutia ngoro ciao na matuĩke a kũrũgama na inyuĩ ona mahinda maya Elijah nĩ aragia Jacinta ĩĩ nĩ aragia no ndo ĩkwaria biũ kĩndũ angĩtia ta maĩ ta irio mũndũ no waigue no ndo ĩkwaria wega wow rĩu rĩ ndaigua nĩmwonete mbeca 700,000 na kũringana na mbeca iria mwagĩtĩtio harĩ ona ithabu rĩnene hau rĩa mirioni ĩmwe na kĩndũ 500,000 1.5 million mwĩna paybill mwĩnayo kana namba ya M-Pesa ĩrĩa ĩngĩgĩtuĩka ya kũhũthĩka gũteithĩrĩria ũhoro wa gũkĩoya mbeca ici tondũ nĩnjũĩ nĩ andũ aingĩ mũno maramwĩrorera andũ aingĩ mũno maramũthikĩrĩria na hihi kũrĩ na andũ mangĩenda kũrũgama na inyuĩ ona tũgĩthiaga na mbere na tabarĩra ĩno hihi harĩ mũndũ ũroria namba ya thimũ nĩ ĩrĩkũ kana paybill nĩ ĩrĩkũ iria ingĩtuĩka wa gũikia mbeca ona mahinda maya tabarĩra ĩno ĩgĩthiĩ na mbere nĩgetha mũtuĩke a kwamũkĩra kĩrĩa makĩrĩ nakĩo Twina paybill paybill number ni 804-24-21 account number ndĩrandĩka rĩtwa Elijah then twina namba yakwa ya thimũ ni 0722174947 0722174947 Jacinta Wairimo Munene nake mwana etagwa Elijah Munene. Thengiũ mũno. Na nĩndĩretĩkia atĩ namba icio nĩ ikĩrĩ hau screen-inĩ itũ mahinda-inĩ maya. Koguo ũngĩrora tabarĩra-inĩ ĩno ĩrathiĩ na mbere, harĩ na display nene mũno hau na rangi mũtune yandĩkĩtwo paybill number, ona ningĩ namba ya thimũ ĩrĩa ũngĩtuĩka wa gũikia mbeca cingĩteithĩrĩria family. Na tũiga rũgano rwa Elijah, ũrĩa agĩkoretwo agĩgĩthiĩ na mbere na ũrigiti harĩa ũgĩkinyĩte, na kuma rĩrĩa atigirwo nĩ mamu wao arĩ mwana wa ngenge. Andũ manakĩhinyĩrĩrĩka, magakĩruta kĩrĩa kĩnini menakĩo, makendia kĩrĩa kĩnini matigarĩtio nakĩo. Na nĩkĩo makĩrĩ gũkũ thĩinĩ wa studio citũ mũthenya wa ũmũthĩ. Maimĩte o mwena wa Kĩrĩnyaga, mwena wa Kutus, mokĩte nĩgetha twaranĩrie na inyuĩ mũratwĩrorera ona inyuĩ mũrathikĩrĩria nĩgetha tũtuĩke a kũrũgama na bamĩrĩ ĩno. Mwana ũrĩa tũraria ũhoro wake nĩ mũrakĩmuona arĩ haha na ithuĩ na nĩ ndiũĩ nĩ mwarĩkia kũigua we ndangĩhota kwaria ona agũtarĩrie. No ona warora tu nĩ njũĩ nĩ ũrona atĩ nĩ ũndũ ũrabatara ũteithio waku we na ũteithio wakwa niĩ. Ngakĩhoya atĩ Ngai wa muoyo angĩringaringa o ũmwe witũ twĩtĩkĩre tu kũringwo nĩ raigũrũ rĩa mwana ũyũ na tũtuĩke a kũheana kĩrĩa twĩnakĩo. Paybill ya ĩrĩa ũngĩtuĩka wa gũtũma mbeca kana kĩrĩa kĩnini wĩnakĩo kũrĩ bamĩrĩ ndũgakĩire o ũrĩa kĩigana. Igana rĩu rĩaku, magana macio matano, ngiri ĩwe ĩmwe, kĩrĩa gĩothe Ngai egũkũnengera ndũkae gũkĩira nĩ tondũ gĩgũkorwo kĩrĩ na ũteithio mũnene mũnene mũnene
kuri uhoro wa kuhonokia muoyo wa mwana uyu ukiriha hamwe na ithwe ndie cucu ngienda kwira mwiroreri na muthikireria witu atia o tugithiaga na mbere kumaririkania ati kire gothe makiri nakio migigutuika gutuika kia uteithio munene muno kuri inywe ungienda kumera atia hihi no umaririe ni njwe marihana ni marakuona ni maraguthikireria ni njwe ndungiaga undu ungimera umaririkanie metikira kurugama na inywe to ni njwe na mamatuko no maragithie tata wa mwana ni atwira tutigitie o thiku nini mahinda maria mahetwo ni ndagitari magukorwo magigikinya India mathire na tungihoya ati Ngai nĩ egũtũteithia tũkorwo tuonete kĩu kĩrendekana nĩgetha matukũ macio makiuga nĩ mathire mwana ũyũ agĩkorwo akĩrĩ moko-inĩ ma ndagĩtarĩ ũkwenda kũmera atĩa cũcũ niĩ ndĩngĩenda kũmera ndĩ cũcũ wa mwana ndĩmere ngai amaringĩre kĩama kĩa ngai nĩgetha mahote gũteithia kana gaka nĩgetha mĩthenya ĩyo ndagĩtarĩ aheanĩte ĩkorwo ĩgĩkinya ĩnako kana gaka hĩndĩ kathiu gũthondekwo Thank you muno cucu. Na tugagucokeria ngatho ni tondu wikiheo kuri mwana uyu. Gukorwo ati ni wamuoire no gitikira kumurora na miake yo ndirona wi nayo. Ngai arogwika wega na makiria akuongerere matuku maingi. Na ni turetikia nyi ndina witikio ati mwana uyu ni ekurigitwo, mwana uyu ni ekuhona na mwana uyu rimuonaga ngoro yaku igakena na ekagia na thayu. Kogo ndukaigwe wina thina cucu ndukurira ringi ni tondu ngai ni akuririkanite na ngai ni egwika mwana uyu wega tata ukwenda kwira mwiroreri witu na muthikiriria witu atia muthenya wa umuthi mwiroreri witu na muthikiriria witu nie ndi tata wa mwana no ndi muvoire tu muringwo ni tha muteithiririe mwana uyu eri nja munene atuike wa kurigitwa atuike wa gwikwa surgery bururi wa India ketha utoro wake uthie na mbere ta ciana iria ingi no ngene kuona ati ni arigitwo ni abona na ni mukurathimo ni ngai mundu uria angi ena kindu giake tu mundu aringwo ni thatu uteithio wa muthini ni ngai agwatagia ngwatio tu o mundu aringwo ni tha kana gaka ni ndikonaga ngariri kana my sister kana gaka rira karario ni ruo rira karona thina ni njiga gwange binyiririka ni ngoreto ngibitukira maundu ni maritu ngarumo ni anginya ni nginya tumia kure kombaga kuma ndanda rutirie gukombaga kanini ngikethera iri ari anani ngikethera kurigitwa tikiti wa kinyata ugutukire ngakoro onanda nakorwo ni atumia mokite kunjetia mbesa kurandiro mathire bandu bothe nginya thoko-ini ngakoro ngitura muturire una guoya no nani ngamera Ngai wakwa no ari nyonekanira mwana uyu ni aririgito na abone na mbote kuthie kuthukuma kawira karia ndaigite gakioski ni ta kathirite tondu ndingienda kuona mwana uyu akiaga ndawa ni kugura nguraga ndingienda kuona akiaga ndawa kana akiaga irio ni abataraga irio akabatara iria akabatara kindu gia kuria na ngona kaba ndute kiria giothe ndinakio nyendetie kiria giothe ndinakio nake mwana uyu ndigerere ni arugama na ni arigitwa muthikiriria no ngwirire tu ngai wa moyo akubutie tu na ni ukurathimwa warutira mwana uyu wateithia mwana uyu ngai no egugucokeria kindu na kingi na ni mukurathimwa amen ona ye muri arathime amen kirathimo ni mwamukirite kuma kwi ngai ni tondu wa toria wakigwa muthikiriria na mwiroreri witu ati haha hati na nyina wa mwana uyu nyina wa mwana uyu ahurukirio ni mwathani miari o minini thutha wa mwana uyu guciarwo na koguo ni twakiigua rugano ruria rukiri ho kuma haria mwana ucio aciarirwo na uria agikurite na riu akiri na miaka ni itano ena miaka itano na ngai ucio umarehete nginya haha amakinyitie ngai ucio uhotanire Elijah Jesse International Show Elijah akamuhotanira nginya ndagikeno ndangĩkorwo amũrehete akamũkinyia haha amũtige ihinda ta rĩrĩ na niĩ nĩ ngwenda mũgĩe na wĩtĩkio kũna atĩ ngai nĩ aroka kũmũhotanĩra na makĩria nĩ ahotanĩte nginya mahinda-inĩ maya na tondũ nĩ njũĩ rũgano rũrũ nĩ rũkũiguo nĩ andũ aingĩ na nĩ rũgũthikĩrĩrio nĩ andũ aingĩ nĩ ndĩramenya ngai nĩ egũtũhũthĩra niĩ ndĩ itari-inĩ rĩu nĩ egũtũhũthĩra kũrũgama na inyuĩ na nĩgetha mwana ũyũ angĩtuĩka wa kwamũkĩra urigiti uria ukiagireire ni ndirathi na mbere na kuona ndumiriri nyingi muno guku mitambo-ini andu ni maramwirorera andu ni marathikiriria andu ni marakinyia pole ciao cia mwanya muno kuri inywe na ni ndiretikia ngona cucu ni kuri ngai matu-ini na e haha hamwe na ithu iyo ni ndumiriri imwe ndiramukira
ngona andu ingi muno kuma twiroreire na ni ndiretiki ati hari undu urathie na mbere nginya mahinda-ini maya koguo mwiroreri witu na muthikia witu ni wega muno tondu wa gukona ithwe mitambo-ini muthenya wa umuthi no twara twakeigwa rugano rwa Elijah hamwe na family yake mego kuni tondu wa gitumi kimwe tu gwetha uteithio waku we na uteithio wakwa nie uhoro wa gwetha mbeca cia gutwara mwana uyu bururi wa India ni afatarite gukorwo akirigitwo ihinda ritari matuko manini tu ni mamatigarite koguo we are making a special appeal kuri inywe na kwinyihia kunene muno twitikire twitikire okiria twi nakio twitikire gukorwo twiteithiriria kana tukirugama na family ino na Ngai wa muoni agutuika wa guturathima no nyende mwerekeri wakwa o display pay bill eyo rege iratwanengerwo yuke house screen ni ito na nigetha ucio urerorero na mahinda maya ucio ngikorwo ni hindi aratonya atuike wa kunyita itemi hari uhoro uyu no koro hari mundu urenda gukorwa gikia kindu giake mahinda-ini maya kana hihi mwisho wa tabarire no no nyendo tucokerie pay bill number yo na account number iri kiri hau nigetha mundu wothe ugikorwa gibatara kurugama na family ya Elijah atuike wa gwika uguo ngatho nyingi muno kuri inywe ni tondu wa gutura mutunyitireire ni tondu wa gutura murugamite na Ezra na ndiretikio na muthenya wa umuthi ti watuhu kuri Esther na shosho wa Elijah ohamwe na Elijah ni tondu ni dramenya Ngai witu nye kuringa kiama kugerera inywe inyuothe Ngai witu aro murathima muno na tuthie na mbere na gwika mawiko matha ni tondu nake Ngai witu ni arathimaga ari othe metikagira kurugama na aria mena thina tugwatie Ngai witu gwatio na Ngai ni egutu rathima Ngai aro murathima na mwike wega asanteni sana.